O ũrĩa matukũ mathiĩte noguo thĩ thiĩte na mbere ĩkĩhĩmbagĩria mĩkĩre ya maũndũ na njĩra ya kĩrĩu. Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata nĩ ĩmwe ĩtatigĩtwo na thutha harĩ kũhĩmbĩria mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu honge-inĩ itiganĩte ta marĩhi ma parking, thoko na ũheani wa license kũrĩ onjoria. Thimũ tondũ rĩu ona thimũ nĩ njega tondũ no mũtiratangana na mũndũ. Tondũ tene woka kanjoga gũthigitho no rĩu warĩha ona biacara yaku ndĩrakoma. No gũthiĩ na mbere wokonia mũndũ message ũcio nĩ wathira. Tende no twathiana na kũkũ kama wa ikĩkĩro kuma loli-inĩ no enuka na ngiri ta 30 na mũndũ ũngĩ haha bala-inĩ akakorwo no manie uma Kwale na no kwĩte mbeca akokovia mbeca icio ukekatia ukatunywa tondũ thikũ ici tũrĩha license through the phone tene twaruta wĩra marĩhi mũno rĩngĩ nĩ ũthire wakora raini nene na wĩna maũndũ mangĩ mĩhang'o yaku ya wĩra no rĩu thaa ici tũtikoragwo tũgĩte time ũrĩhagĩra thimũ-inĩ maũndũ macio magakorwo magĩrĩire. Nakuo mathibitarĩ-inĩ mĩhang'o yothe ya ũrigitani mĩtambo ĩno nĩyo ĩhũthĩkaga hatarĩ kũhũthĩra kandi. Tũngĩringithania mbeca iria ironganio na M-Pesa na iria ira claim na SHA is almost 1 million Kenya shillings in a day. Tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mahũthagĩra maratathi na rĩu nĩ twatuĩkire twameheririe na rĩu mbeca icio icokaga igeka ũndũ ũngĩ rĩngĩ renovation, kũgũra ndawa na indo iria ingĩ ciothe ingĩkorwo ikĩbatarania thĩinĩ wa thibitarĩ. Kũringana na John Githambo ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũkui, ngari ciothe cia kaunti itanyihĩire 100 iria cingĩrĩtio mũtambo-inĩ ũyũ athũrimaga mũrutĩre wacio wa wĩra kũgerera thimũ-inĩ yake ya guoko. Thaa ici ingĩenda kũmenya ngari harĩa ndamitũma okorwo ndamitũma Nairobi nĩ ngũingĩra haha thimũ-inĩ ndĩmĩrore ndore kana ngari ĩyo ndamitũma haha Murang'a kana nĩ yathi Nairobi kana hihi nĩ ya divert route yathi mwena ũngĩ. Hau kabere motungata maya marahũthagĩra maratathi na icera ritũ wabici-inĩ cia kanjũ taũni-inĩ ya Maragwa tũgacorerwo mbica ya ũrĩa mĩhang'o ĩyo yakoragwo kĩringithania na rĩu. No hĩndĩ ĩyo ona andũ 50 ndũngĩahingĩirie andũ aingĩ mokaga makarĩkĩrio arĩa mekũrĩkĩrio acio angĩ makahingĩrio mũndũ agacoka rũciũ. Koguo nĩ ũkuona na license ũgĩkaiga ũrĩhe license no nine nginya wiki ng'ima. Mĩtambo ĩno yambatĩrĩtie ikĩro cia motungata ĩkahukia ciĩko cia ungumania na oho ĩkahotithia thirikari ya kaunti kũngania kĩgĩna kĩa ndandũku gĩkĩringithanio na hau kabere. Venye tunaona hapa tumefanya a number of automations in Murang'a County. For example, tunaweza angalia magari ngapi zimepark Murang'a town, tumecollect pesa ngapi leo kwa siku ushuru. Tunaweza angalia hospitali 5 tumecollect how much. Pia kutumia mitambo tunaweza angalia number of patients admissions in Murang'a, madawa Murang'a kama zikienda chini system inatuambia tunaweza kurestock. Traders onao makenaga mũno tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ maugaga nĩ mbeca itirakinya kũrĩa ciagĩrĩire no rĩu nĩ moĩ haca nĩ ikinyaga. Ũguo tũkona nĩ wega hau nĩ hega tondũ andũ no mateithĩke tondũ mbeca ciothe iracokanĩrĩrio kĩondo-inĩ kĩmwe. Ici nĩ imwe cia wabici iria ciahũthĩkaga nĩ thirikari ya kaunti ya hau kabere kũngania magoti na nĩ ciahingirwo na ingĩ ihũthĩkaga na maũndũ mangĩ amu thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩu ĩkĩrĩire harĩ ũngania wa magoti na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici-inĩ cia kanjũ taũni-inĩ ya Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.